kawaida mwamukeri Wito base kwa mpango ndukaro ihenya rirotwa na kehi ndenda gukwara base ndukaro ihenya rirotwa na kehi ndona kwa ndoi gwitu bata ni gukwira gwitu ne thogono riu he horo niki shati mairio mundu arakiuragia ungithie handu witwo hwaini kana uke rucini ukire waitiriria magiki ni giboco mairio maya maimaku ti no ti kiria ti aira ndari a rucini no tuma na ihenya tuma na ihenya riu ni ri ngihora ikairia mbere uguo ri ndaigua ndarwo kibathi kiria ndikengua nikioneka kihaku kiumete na kuria kiongororia getagwo dibro wanyakwenda dibro wanyakwenda na nehoraga honi ikiongororia utakijite baruku po ne hothagira honi ya riri yakirwa honi ya mugithi bathi yakirwa honi ya mugithi na etagwo atia dibro wanyakwenda kiagamba po ndamenya ringe ikuruka haria kiandaramini kuma thuguno riu ndamenya iciri irio no gwendiro meta kindu haya nguriaga ke bane maboco ima boco ni atire nyama ni boco ni ndaharuka na atire enyura kenyo kia ngimai ya ira harukia ha riu ndacoka ndo atire ni nguikara thindi ndihiuke ngirumagira bara ngirumaga na ciongo kuri nikiona mairio na cia gukota ona ndathie ngenge goithagia boco amwe ri akenyo ka ngimari cia nyumba thu cia ndathie ngicigagira gukona zizokire kana gukona izokire zizokeire ha haria ngoithirie brani tondu metigire barabara kucoka ngioyaga gwitwo kihiki giki understanding ri kina problem muthoni Wakiruba no mwite kanywaci kana kanyoni ka mwako igakamwita kanyamu kau ndakenaga yo ucokera kumwita kanyamu ndugacoka mundu kindu kiria atendaga haya ndugacoka kumwita katu kanywaci bakura ndugacoka kugweta iwe ni wacoka haya ndimwitaga riri Wakiruba ono oguo kana baby wangiko we akunanagia gwita kiboy baby no age gwitwo to ti mwana reke tumwite kiria andu aria mendanite metanaga baby no ni to tikiendanite ri otho umaga hagithi ndu maho akwambia kumucirora no hau no we ni ngerwo ndekuoneka ni ndagicokeria ngatho tondu nderirwo we ni iguaga tari rio kaigua tirio ni tirio akaigua ni rio tirio riu akahana takitoyaga cuma akahana toyaga cuma riu we ndacokire ndaruga ara gotikio ni rio tirio aracoka na guoko ri kwanje gwika atia ni kwanje guikara uguo ta mundu yaga cuma andu amea cuma no hari ndu megathaga we niguo arathiri arerwo ona to rimwe no na njege keno neno egi gutire njege etai na ihoha no njege na ihoha umenye riri aru ana ndo maraciragia atiriri kai Wakiruba abo to no amia we na ihoha njege keneno egiri no ikaria ta we mwambe kana kumbuka orombuka ona ariga kai mwitu agire mwitio ati andu makarigwo tondu athiigite moko atia kotare mahuhe na mojegeke riu ndo akio ndagitari tondu kio nduthomeire ni thomeire horo mahua muno etagwa mahua ihoha na githungu bipolar pola ne uyu ari ukagira riu acio ri no nginya hore ta wiki imwe koguo ndego ikaraga hanini ne ikaranga na ne guthama rathamite nigetha ukejegeke akire guthama riu koguo endo riri ria ria rithithi ona ha ona ka tari toci ya polisi cia githaka riu no nginya atinio koguo tumuhe wiki igiri akorwo yae niki uragia ni ndari guthama ndalama ni guthekania ndiratheka we ndu uratheka akire nyamu na akire turamenya ura tuguthi tucira ucio guikara uriku waigwa wathugunui nikieka ni gwitu gutikire na thina kimania rio sawa waigwa thugunui ri hana ta we wendete mubira no na ndamendete mubira na ndamendete mubira makombere tiga kaingi nio meitaga ukarigwo niki gatuma meite how do it dothiete ko na ndu matika kemitugo yo waigwa ri ni turariha waigwa ri na tucira kuriha to ndake ndari na mbia arathie gwitonga gitagwo hinga o thugunui arakire ndari na mbiro arathie kuhe mbia nicio tari arathie kuria gwe gitonga gitagwo hinga ri arathire kwirora mupira no mupira kwa tuenganga ni watirio agokona nio ri riu we haragioka kebidi waigwa maiguanete na ngui yake muno
Ko maikaranagia nayo no muhaka makome ndugu tondu yakuma nyumba nake yakuma yayo na ne ngui nginya inyitagwo uguo ndehe ngui utangenyita uguo tariu ngui ne methemba tariu mobiri mobi ndongenyita uguo mobi ndongenyita uguo mobi ko ngui ungenyita uguo mobi na ngitiri ndongenyita uguo tondu nyitite uguo no ciike maundu matiganite na thuya na ngui na yake ri ti ati ne gethitwo gatuika ngui iri ona umubi na nere oiru ngiona ngui gioka kwao nere oiru muno ngai ngui engegioka ona tigo keroka ekito kana bara-ini ethia nginya gukurura nginya rugi ona na ngui engide na problem no uria ungikorwo ukihituka ugithi kuri ora akirora rugio ugithi kuri ora athie ndoranyita na problem kugire rehire thina na rimwe ne kogaga muno engiona nginya nduthi nduthi ekihituka barabara ne kogaga muno engiona nduthi na waigwa renda tumenyitete ni uguo amenyitete ya hanjege to marakiona TV nerore uguo hara TV nere nerore uguo aikwa na hinga ngui yake haha ngui njogeke njogeke-ini TV nere mbica ikioranio ri hara umira ngui ngui ene aigwa irathire etuthite TV iraringa TV iraharaga na irathibwo nani riu kae ne turakiriha rekio urari hatara araiga ati ya ngui no arari TV ni ri irari ndungu gukira ino ya waigwa gukira ya waigwa arafu irahana tari riri hari ngui hana ngui ikenda ukuruma ri hana tari gusimaira ikakire riu ne ciro cio turi hena TV me Juma Njung'wa nene ya mainaga ri no ti nene namba nyingi ri mainaga uhoro life uria mahana uria maigura makorogo mahana ndona aigua keina ati horo wa kiria gitanda giakwa na kainga andu metanagio na kiria na nyimbo ciao tau no eto tau Evans ndoigua keithio na guku we mwega gitanda giakwa riu na uria kirigua arageithio nake Ben Githae atia we mwega mehe ndio na utira rwa mehe by the way na ndaretha ndio ndathaka rwimbo rwa riri irathimo cia kwa gwethaga mehe riu Ben arageithio waracigua na rume we mwega mehe yo akaigua ningi uria hari woinete ati ngoma ni kuru we mwega ngoma gathuri la leva tono gatutu agithigio twirio twega wera karebi o hare ngijigua agaithitio na we mwega ciahoha kuringana na burore getete ni atekengeta ugo mundu rwebori okay na rwebori menya koragwo kimenya ni uritani ona narua ni ndigitagwo ritwa riega muno ngugocage we ngugocage tariu riaku ni riega mundu angenda gutinda ari gwita ngugocage kana ni ngwendete hari mundu ineta rwembo ruri rwa gwetagwo riri Jori Mucebe na ini rwembo rwa riri rwa gucambithia riu kuri andu mathiaga kwa rugina ni uru muno no gutoire nije nditiketie no irio hayayayayayayayaya arogi gakwe kundu kurogana kagwanyu kurogana gu kawe orogaga we ndu horo wa arogi ni murogi my best friend my best friend ni tuwaine la legorogi murogi tuwaine arogi mekuo giri ile murogi twamenyanire na ke 1928 no twamenyanire na murogi wamenyanire ku giri ku ndio dia kagate kwa dramia ndio kwa dramia takire chief kwa dramia chief ndugeta kwa dramia kahinda kanene muno ona kwa ndamenyera githungu we dramia keria karia nganyita kigo guo murogi twaine wetagwo alikaduha nganga ni kibeste tu hivyo nora utangeta murata waku ndu murata getigana nake tondu haria twakinyira njia kunjira ati ndimwethere customer
Ugitiga nake. Mtoto ikaneirie moko. Motige kansa maireko. Iria zile sharaga ira. Kihenjo kunyora. Eno vere andu aindigi muno. No ndukana herio ni mundu. Arogi mekuo. No tara ithui etekia ri. Ona ungihitukira haria mari. Ithui etekia. Ona ungihitukira haria mari ri. Ndungicenjia. Ithui tweteketie. Na kenda kuria kaba. We ugo witeketie atia we. Niengere muhonoku. Kogo ndiketie kwirogi. Twitikitie kwirogi. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ no ũrogi ũcio niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩnjĩka tondũ ũrogi ũcio niĩ ndonire maitho maya makũ ũguo. Thiĩra kũu ũrogi ũyũ. Kwĩna nguru igĩrĩ kũu gwake. Ngai. Nguru igĩrĩ. Cia kĩ? Na nĩ ndamũrehe. No ndiamenyaga nĩ cia kĩ. Kumbe we mũrogi. Nĩ mũrogi nĩ kũmenyana. Na no cio twaine ndiũĩ ũngĩ. Rĩu no ngũkwĩra ona ndeto ndũkiuma hau. Ndeto yuma rĩrĩ. Yuma mũndũ uinĩte nyĩmbo cia akagweta mũrogi kũu thĩinĩ. Tigana na nĩ wega mũno. Tigana na arogi ũrĩrai arogi. Rwĩmbo rũrũ ratũteithia mũno. Ngoro citũ. Rĩu nĩguo arageithio mũthĩ Joeli Mũcembe. Ngai. We mwega mũrogi. Mũcembe wa Global. Nĩ ũndũ wa kũina rwĩmbo. Rwagweta mũrogi kaingĩ mũndũ etagwo na kĩrĩa waida. Taruo no ria ithe Solomon ng'anda-inĩ rũragweta rauga ngamĩra yagerire karima-inĩ ga cindano ngerekano ĩrĩa rwĩmbo rwega mũno by the way ndũgathakĩra rwĩmbo rũndũ icio nĩ nyĩmbo imwe iria cia bata mũno na njega mũno na njerũ mwaka ũyũ rĩu arageithio gaithĩka ngamĩra. Hone atĩrĩrĩ ũkĩririkana tũrĩ na ngiri mĩrongo ĩrĩ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.